gukorwa gicitwara kuna ni arenda cingaingihe wa mbere ni ngoragwo ngiuga uhoro wa kuiga mbeca tu kuiga tari ikumbi uraiga ndwagireire tondu bata wa mbeca ni ria irahuthika na riu angikorwo ndurahuthira mbeca kuiga kindu giki gitagwo saving ti kiega muno undu uria wagireire muno ni kuonjoria guikia mbeca kundu igukorwo ikirehe ingi no riu he kaundu kamwe ngondo gutaririo hanini andu ingi matikoragwo makuikiirwo muno uhoro wa kuruta biashara na uhoro wa kuonjoria kuruta biashara na kuonjoria ni maundu meri matiganite biashara ni kindu kiragubatara we moko maku na akiri ciaku ukorwo gicikia thiini wa kaundu no na kuonjoria ni haria ikagia mbeca igakorwo cio ciina moko ma gukurutira we magukurutira wira we uikaire thi icio kuonjoria riu niguo gucigithia riu kuigithia niguo kuonjoria na uru riku kuonjoria na mbeca ici kuonjoria hatire na uru uria kuragwo ho ni kuiga tondu tari ungioya mbeca uige tutuge rungu ruri kana mukondoro-ini mbeca icio wako waiga ciengiri umuthi mbeca cithiaga iruzite value kuringana na mahinda na koguo hagirwo ni gucikia handu hai waikia hagakoragwo ati waikia ingiri ni kuongerereka kwa mahinda uria marathi mathiete noguo niguo wonjoria hana na githungu itagwo investment ni mbeca iriku nini muno mundu angiambiriria gukorwo akiyaka nacio kana angiambiriria gukorwo akionjorithia nacio wa mbere ni gwenda kuga kwi maundu maingi muno megie wonjoria tariu ni wira uria ndutaga muno wa investments na kambuni itagwo Investors Capital ni uhoro wa kuonjoria thiini wa shares no kuonjoria ri kwi maundu maingi tariu ungiga mbeca fixed account kuni kuonjoria ungiga mbeca mugunda-ini ugurite mugunda niguo wambatire ona cio no kuonjoria na ungikia mbeca share-ini ici iguragwo Nairobi Securities Exchange kugura cia kambuni ona cio no kuonjoria na koguo kuringana na muigana uria mundu angionjoria thiete mwena wa shares uria ni ndutaga muno gutikoragwo na muigana wa thi muno kana wa iguru muno uria mundu angeigithia kana angionjoria mbeca ciake no ugure share cia mbeca ciothe kuringana na uria share rauma no watho uria ukoragwo riho ni ati ndungigura shares cia thi wa muigana wa cia igana rimwe riu kuringana na cio irauma mbeca cigana natutariria atiriri kana no uhote gukoragwo ukigura shares kuma thiini wa kambuni tiganite hindi ria cirithi gatengera kana mwonjori cia gatengera akagura hindi ria cirithi na agahota gukorwo agiciendia ona ihenya ona thiko itathiete muno agaciendia hindi ria hihi ciambatira hanini hihi ucio ni wira urutikaga na njira hana atia wira ucio ni urutikaga na njira ya ati shares iringanaga na mahinda na he muthuri nyendete muno wa kuria America niwe ukoragwo mutongu muno na baigire witagwo Warren Buffett na ni aheanaga maundu maria mundu agirwo ni gukorwo akirora akigura shares no undu wa mbere muno ndukagure ati cia tondu ithi kana githogora ithi wone share uma ciringi 3 na ingera uma ciringi 800 wicirie no ya ciringi 3 niyo njega gukira no ya 800 kana wicirie no ya 800 niyo ina hinya gukira no ya ciringi 3 tondu ni gukuringana na muigana wahota gukorwo ni kambuni ina share nini muno irendia in the market kana thoko-ini na riu cikendia cie nini ona yuma goro weka value ya kambuni iyo igakorwo ati ndiri iguru muno koguo uria ingienda kuga mundu ni agirwo ni kurora shares wambe ukarora maundu twitaga fundamentals na fundamentals ni kurora uhinya wa kambuni iyo ndukarore share wambe urore kambuni iyo ri ithondekaga faida ya mbeca cigana ucoke urore kambuni iyo thiini wa sector area ikoragwo ihana atia uringithanitie na icingi ucoke urore utongoria wa kambuni iyo na maundu mangi ta macio matiganite wathuthuria maundu macio ni magukuhotithia kuona kana valuation ya kambuni ino ni thi kana iguru waria agirwo ni gukorwo ikiuma na tariu kwina mahinda ta maya maithurano andu kaingi ni makoragwo magiciria ati shares ni ikoragwo igithie thi kana ikambatira kuringana na ithurano uma wohoro ni ati riu shares thiini wa Kenya uringithanitie na thiini wa thi shares ina mathogora mega muno ma mundu ungienda gukorwo akigura thaa ici niguo akendia mambatira he undu mwe tungienda kumenya tondu biacara ingi o yothe hindi ikoragwo iri thi na hindi kiambatagira noguo ni watutariria no twende kumenya atiriri kana ni kuri kindu gitagwo hathara thiini wa uguri na wendia wa shares reke tuge itagwo hathara ya kimaratathi itagwo paperless ni hathara iratathi-ini kana yandikitwo no uhotaga kumitua hathara wendia cia icio na hathara kana wagura cia tuge na mbeca ta ciringi 6 wendia na ciringi 4 hindi yo wendia ni wathondeka hathara no ungieterera kaingi
shares kwa kahinda karaihu ikoragwo igithie na iguru wakirite kindu twitaga long run in the long run kana kwa kahinda karaihu ni urito kumenya kana hihi we hakuhe guthie hathara hindiria urendia shares gukira uria hihi urakigurite ni undu muritu gukorwo kimenya mathabu macio ni macoka thi kana ni mambatira hindiria muguri aragura shares na kendia ti undu muritu tondu tene gwatuikaga shares iguragwo ni itonga na taru ithu kambuni itu na tukoragwo tugiteithia andu athi muno uhoro wa uguri na wendia wa shares ni metagwo retail investors na ugacoka ukona riu ti nyamu gutauko gwa shares ti horo rafatara ukorwo na githomo kinene muno tondu no turi ungigura ibuku ta riri ciringi 50 ucoke wenderia mundu uri ungi handu hangi ciringi 60 kana ugure ciringi 50 wathi kwenderia mundu akwire no wagurire ciringi 45 na riu cia ikoragwo ikigwa kana kwambata kuringana na maundu matiganite na mamwe mamo ni economy ya thiri yothe tugacoka tugoka economy ya kibururi then ugacoka ugathie he kambuni yo yenyewe riu maundu macio umanaraizite wega nimo matumaga cia either ithie thi kana ithie iguru notariria nigetha ugure kana ukorwo kiendia shares ziria ndothe makoragwo magietha kindu gitagwo faida na hihi aingi ao ni onjoria aria macokaga gutwara faida ino thiini wa biashara ciao notariria horo wigie kuhuthira mbeca thiini wa biashara irathie na mbere na gukura ibatie ukorwo cikihuthirwo na njira hana atia wa mbere ni ngwenda kuga kiu ni kiuria kiega muno na ni kiuria kiega tondu ni ngoragwo ngira ambeu njithiri kare yakwa ati wa kindu kia mbere twagirwo ni gukorwo tugika ti ugathie thukuru ugathoma tuge wathie kia Ngwacĩ primary ugathie kia Mbugi secondary ugathie Kenyatta university kana kuria kungi ukirorereria uri ukandikwo wira ngoragwo ngira andu ona aciari magetekera ciana ciathie macukuru-ini macio mothe agikorwo mwana uyu atuire ahoyaga akona wira bengi kana mwana uyu atuire ahoyaga akona wira kambuni-ini umemerekia kana wengi mahoyo macio ni maiganu kana kio kiu ni kiiganu kia mundu uyu gukorwo ati no athome maundu macio mothe handu ha kwandikwo bengi akaiga yake na handu ha kwandikwo kambuni iyo wengi tuge ya IT akaiga yake na koguo riu uhoro ucio wa kuhuthira mbeca kibiashara ni wega muno tondu enlargement kana kuneneha kwa biashara ni kwendaga input ya capital no riu ri ikoragwo itasaku kana githiururi na niu mbeca iria ithiaga wonjoria kaingĩ ciumaga biashara nacio faida ya wonjoria igathie guthondeka biashara o iyo gwiciara riu ni twanyitana ati angikorwo tuge wina biashara ya guthondekera andu meithikiri kana ya kwendia spare parts cia ngari faida iria wathondeka kuma biashara iyo faida iyo niyo thiaga ukonjoria ukagura kamugunda ugacoka hiyo ukagura shares na he hindi uri fatara mbeca ici kana faida ino niguo uthie kunenehia biashara ino o haria mbeca ciaumite koguo gacaka kau ni kega riria wagia faida nene mwena uyu wa kibiashara ni wega ukaigithia mwena uyu tondu no ucoka ucibatare riria wacoka kuona faida mwena uyu wa wonjoria thengio muno tatutariria atiriri tondu niwe wi thiini wa biashara muno makiria bururi wa Kenya ri muikarire wa biashara uhana atia na ni mieke iriku iho ya biashara andu mangikorwo makiigirania nao kana mambiririe rungitwiria taru kwina wandikithia wa aikia kura mbeu njithengi na aria marauga gutiri na wira no kwina mieke iriku thiini wa biashara mangihota gukorwo makiingira thiini wayo bururi wa Kenya ni ngomba gukwira biashara iria itakoragwo njikireire muno ni tucoke tuthie mieke iria iriku thiini wa biashara ungirora thiini wa Kenya tukoragwo maundu maria me hakiri-ini citu muno ithue mbeu njithi na andu aingi muno thiini wa Kenya twiciragia uhoro wa kandarathi niguo biashara na niguo witagwo entrepreneurship uhoro ucio ti muru no ni ndikoragwo ndiwikiriire muno na gitumi ni giki wahota kuoya gikombe ta giki tunyua nakio cai ugakigura ciringi 10 ukendia handu hangi ciringi 25 hatikiri uru kuona faida ya ciringi 15 na riu ri handu hau no ha guturehera mieke iria iku ya biashara to nie ngoragwo ngiona atiriri na mawoni makwa handu hako ya kindu giki ugatwara haria na faida ri ni wega turore kindu kiu kiumaga ha na hau ndiraingira ni kindu gitagwo manufacturing kana uthondeki wa indo na ndi uthondeki-ini wa indo ri athikiriria aingi na eroreri aingi a Inooro TV na nginya mitambo yothe ya Royal Media no ko gicunji kinene muno ni kiandu aria marimaga aciara itu me kuria Murang'a kana kuria kungi mari Kiharu kana kuria kungi makoragwo muno ni arimi a kahua ni arimi a macani ni arimi a iria na kundu kuu kwina mieke minene muno no andu matikoragwo makimenya no nguhutio kamweke kamwe taru murimi wa iria ri tuge wi kundu tagaturi kana kundu kuria kungi matura mothe andu aria maretwirorera ni tuge arendi iria reke ciringi 35 iria riu ri angiongerera kabario ro kanini na gukorwo akiendia kundu either yogurt kana butter
na bei ya iguru muno irakira nginya ciringi 100 per liter no andu aingi nimetigagira especially mbeu njithi toigwa kindu manufacturing kana value addition tuciragia machinery iria irahuthika ni ndo guthi China uhuthira mamilioni kuri mieke mingi muno tio ndiragweta urabatara gathufuria ubatare ngo mundu uyu guthondeka indo ta icio no kuona nduri mbeca mamilioni ma mbeca gwikira no coke wongerereka value o kanini thiini wa iria riaku na faida ikorwo inene muno giki ndikio ringienda unjokerie na ndagika nini gukira emwe nini gukira second cigano na utwire atiriri wega na uru wa guthie kugira ngombo thiini wa mabengi ndagika nini muno tondu ndero mathaa waitu mathira na nindacokia ngatho kwa mawoni makwa ni njui o mauru kaingi magukomba mbeca bengi na ngubabanua na kuga atiriri andu aingi tuthiaga mabengi gukomba mbeca na ndirahura mabengi ndirauga uguo tondu ni nyonete andu aingi biacara ciao ikigwa ni ndu wa gukorwo ikuithitio mirigo ya mathiri andu matikorwo makimenya atiriri wahota gukorwo wina biacara yaku nini tuge ya guthia boni igatuika kahua ugecira no uthire mbeca ukombe mbeca bengi ni kuri andu metagwo venture capital ni kuri andu metagwo private equity ukanyitana na andu makaingira biacara-ini yaku ukamagaira gicunji kia biacara mukanyitana biacara igatherema igakorwo irari yaku 100% kana gicunji kigana hari igana no irakuyaga faida ya 2,000 mwanyitana na mundu wa mugaira wakorwo na gicunji kia 50 hari igana kambuni irakuyaga 2,000 igakuhe 200,000 koguo no turore miekeo ya kuongerera capital na kunanihia biacara citu thank you muno ndu engi tungikona mweke tugathie na mbere na ndereti oyo twacokia ngatho ni ndu wa kuka guku Inoro TV thank you muno mwiroreri wa Inoro TV hindi engi ni tugoka kumenya hihi kana no akorwo na wega hihi na akenya nikigitumaga mone hari na wega muno